Zitago anjega na demwana wa ndigwa. Baba witũ akuire ndĩ mũnini na mami witũ agĩcoka agĩbuata. Koguo mũtũragio nĩ Jehova. Amen. Tũtia experience aite gĩkuũ. Yaani kĩa mũndũ wa hakuhĩ. Nĩ gĩatũhutirie mũno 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 mũno. Tondũ nĩ wona mũndũ arwara Saturday akua Sunday. Brother nĩwe warĩ mũnini. Nĩwe mũico biũ. Namba ithathatũ. Na nĩ rate. Oh God. Yeah, nĩ rate. Okay, after twathika baba rĩ, mami nake rĩ, nĩ aigure, okay, nĩ anyitirwo nĩ kĩeha mũno, tondũ ona ndarĩrire mathiko-inĩ. Twathire ũguo gũgĩtuĩka atĩ aikara ta mĩeri ĩtano ũguo ĩnana ũguo gũtuĩka ena pressure. I think mami onire ndekũhota gũikara e ika matarĩ na baba. Akinyire handũ nginya ndawa icio akĩrega kũnyua. Akĩrega kũnyua, so we nĩ anogetio nĩ thĩ tondũ wa my father. Dagika ya mũico nĩ gwatuĩkire akome thibitarĩ Kiambu tarĩ amũtheca cindano no kũpacapacire tũmwĩroreire wĩyũmĩrĩrie tondũ wĩ kĩanda-inĩ gĩa kanyanya na nĩwona ũguo ũraigua ngoro yaku ĩnyihanyihĩirwo no ũrĩuma haha ũgĩthekaga kanyũmba wa mũũri ũndũ nĩhĩ makobi niĩ ona nĩ ndĩkĩrema haha nĩ ndĩkĩrema ndagũthirwo kobi ngĩbĩrĩrĩka ngĩgwa thĩ nginya o kũu kuma aciari akwa kwa makua mũthuri ũcio nĩ athinĩkanirie mũno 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 anjĩra ũranjĩra mũndũ mũkuũ na mũndũ akua nĩ ora ciugo cia baba nyina nĩ agĩkuire rĩ nĩ ciake nĩ wanyita ciana ciakwa cikarĩrĩra nyũmba cikanoga cigakoma niĩ ngaheo kwa gũkoma nĩ neighbors akinyire handũ mwana wakwa akĩnjũria mamukwani hau na nga kwĩnu so wewe mwana ũrĩa wombirwo nĩ ngai niĩ ndĩ mwana wakwa mbo nĩ ngai nĩ mũtumia wa mũthuri fulani Adamu na Hawa Adamu na Hawa Iburahimu na Sara ndirenda ũhoro ũcio wa kwĩna mũrũ aca kwĩna mũrũ aca niĩ kwĩna mũrũ wewe rutagĩra mũno rathimo wewe rutagĩra mũno mwĩroreri ndũkariganĩrwo kĩanda-inĩ gĩa kanyanya tũnyitĩtwo tũgasponsor wega tũkomaba nĩ kambuni ya Joy Millers na nĩyo matũrehagĩra mũtu wa kabagara ka ngano Raha Premium na magacoka marĩ na 1 kg ya mũtu ũcio wa ngano marĩ na kabagara kaka nĩ ka mũtu wa ngima acio nĩyo matũnyitĩte mbaru nĩyo matũsponsĩte magatũnyitĩrĩra wega na nĩguo kĩanda-inĩ gĩa kanyanya mũndũ akauma ho to kũhũna ngoro ona kũhũna mwĩrĩ ndũgathiĩre mĩtambo nayo kabagare ĩtũre nĩ ndakũgeithia rĩngĩ mwĩroreri wakwa wa Kanyanya Production no ndiĩ rĩngĩ o kanyanya ũrĩa wanyu na nĩ ndacoka rĩngĩ thĩinĩ wa kĩbindi kĩrĩa gitũ kĩerũ gĩa kĩanda-inĩ gĩa kanyanya nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũ support ngakũrehera andũ haha tũkaigua rũgano rwao tũkamateithĩrĩria na andũ acio makauma haha marĩ akenu arĩa athe mokĩte mbere nĩ makoretwo magĩteithĩka na nĩ makenete mũno na no tũkũmũrehera rĩngĩ mauge ũrĩa mateithĩkĩte marĩ kĩanda-inĩ gĩa kanyanya rĩu rĩ ndũkĩnjĩtĩkĩrie ningĩ ngũrehere mũgeni ũngĩ witũ mũirĩtu mũhiki minji minji mũirĩtu kĩeya nake akoretwo arĩ mwana wa ndigwa na agakorwo akĩgerera moritũ na tondũ ndiendaga kwaria ciene ndikerwo mũmemereki wa ndeto ciene ndienda gũkũrehera mũgeni nĩgetha atũhe ndeto iria akoretwo arĩ nacio nawe wĩra waku rĩ to gũkĩona kwĩrorera gũsubscribe gũshare na kũlike gacomment rĩ ndũgĩtũtigĩre tu ndagũthaitha ndikũrĩa marĩgu ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo ngũrehere mageni witũ karibu sana mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa ndera mwĩroreri nĩ minji minji kwenyũra kwenyũra wĩigue wĩ mũciĩ katika kĩbindi gĩkĩ gitũ gĩa kanyanya kĩanda-inĩ gĩa kanyanya na nĩ tũkenete mũno nĩ tũtĩkĩte mũno nĩ gũkorwo twĩ nawe rĩu ngwenda wanjĩrĩrie na kũrora kamera ĩno nĩyo yaku wĩre andũ eroreri a kanyanya marĩtwa maku ũciarĩirwo kũ na ũrereirwo kũ na ũgĩtwĩre kana wĩ mwana wa ndigwa ũkĩgeithie mwĩroreri wa kĩanda-inĩ gĩa kanyanya nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa kĩanda-inĩ gĩa kanyanya ha marĩtwa nĩ Anita kana Ann Njenga no Anita nĩ rĩa wĩra-inĩ ndĩ mũgĩkũyũ karĩ ng'a
njereirwo ndenderu between banana na ndenderu gwĩtagwo njoro na ngarererwo kũu ngathomera kũu ngacoka ngakĩhika ngagĩa mũthuri na ndĩ mwana wa ndigwa na nĩ njokagĩria ngai ngatho nĩ kũhe thayũ tondũ nĩ ahete gĩkeno kuma hĩndĩ ĩrĩa aciari akwa meherire asanti sana ketũkinye hau rĩu anitarĩ ndaigua njeri na ndaigua njenga ndamenya wĩ mũgĩkũ Mwikoyo. Mwikoyo. Na ke mudu waka koko kia dine ya kanyanya. Wakoro we mwikoyo. Nego uragi ya kiulia. Mwishi uira kukua kaki. Kukua kakuro. Bas, nice one. Jikuwa ni uko menya. Na niye koko kwa kanyanya. Dine no doge. Tiga kukua kakura. Karibu sana. Ane wake menya ni mamucie ukuaga ngaguro thank you biseno ri ni uramenya ndo aya oyo ni mam yeah. My mam yeah you are late mam mamu anyeta gote neri wangoi yeah oyo nake ni uramenya no oyo ni nie yes hedi adira gwetagia bisari ni uramenyaga ndirenda ta gwikana cio Asa, asa. Nesigagia no mwana wa ndigwa tuone mamke. So rĩu woka gũkokeanda-inĩ gĩa kanyanya rĩ, twĩkagĩrĩra ĩno ĩtagwo magic cup. So twĩkagĩrĩra mũndũ mbica cia mũciari ũcio watũtigire nĩgetha wekĩra kĩndũ kĩhiũ. Akorwo nĩ kĩroko kĩnyuaga cai, akorwo nĩ thaa mũgwanja ũkĩnyua tũmaĩ tũhiũ. Ukamuona tondu wekira kindu kihio ni kirutaga mbica ire ci hau na riu ni ndirona atiriri toko na ringi wirigite kurora mbica cia iyo mam tene muno no riu nuona ni urecionaga maybe every morning ugikinyuaga cai nigetha ndugakiriganirwo muno niwe na we twakiuga tugwikire ciaku tondu tutire na ya father thank you na karibu sana santi Kete ini ya kanyanya, wewe mwishie, woko ni tukaga, tukaria deto, shia ule mkore tomo kigerera, aduwale ya marishia na shia digwa. So, karibu sana. Eh? Anita! Aya, doko wala kia watera? Asa, diko wala si nasama. Kia kwa kia kwa kia kwa kia kwa Ndio ndio. Kendo kiega kendo kitari na haifu ni njega muno na ina sama ina sama muno na kuhuta soft ehwe pita neno riafio kafagara kamu tu wa premium kamu tu wa gano na ni makirorete kinya kirwe mwe ni kuri Nikuli na kilo igire. Kuli gena nori okweda. Le utaba ogikire. E mutu wa agima. Kafagara le ukafi yu. Agima. Weka gena kakudika. Yekima he. Ake dauga? Kafagara. Mutu wa agima. Na mutu wa agano. Haya kakudi. Yekima he. Tumenye te kulena mutu umete mweru wa gano na ni mutu mwega fiyo ngigutuge
nigetha nacio ciana ri ugithie ciere no kafaga no kafagara kangana na kangi kangima bas au hati kire hega ni hega fiu au ni hega Begi muno ni undu waraha premier eh uthi ubugire twana noreke neighbors yo nao na neighbors makuria niki kiukira nunga wega uguo ukamera no ki ra premier utiri undu ki thank you ni hau eh kau ni kap kumuligo kale uguthi kuheciana tuinagaka edu le mudu wa saluni eh ni kau wikirite nigetha ndukagie gikona hau iguru ri ti hega La premia. Mhm. Hedi dero kavera inere. Ni kau kafu ni. La premia. Etikega. Kali hedi abura. Eh, niki ka hedi abura ni kafagara. Eh, kafagara. Ni dina jiro gu kamenya wina. Ni na kafagara. Ni na kafagara. Odo masio ni makaka. Ni baba igwa kwa kugukenunga ri. Ukamera. Nekafagara kagima na gachapo nekafagara So karibu sana no hole a sip Karibu deraria Yes Leure Watira witagwo ritwa ria giku witagwo atia Jerry Jerry Leu gaceri ri Ndirenda urore kamera ino Utwire ati kuria waciarirwo Na watu ila wasi ya leiruo na hau uguo. Leu okere muirole liyati. Kule wasi ya leiruo ugidhomera. Negeza tuthi hau hagi. Ok. Ni dasi ya leiruo. Hado heta wajoro. Ni asi ya liya kwele. Chega na wagui. Na gire ruo vega muno. Tasi ya nasi ya mahida mau. Siena siema ida mu ni tuare lagu wega mu no adore amu ida ni kira ruwa wega gigi kura wega mwana mwathiki na mwana wathia kanitha rere toni aciari toni twagithia kanitha no rutu agimara uguciarirwo jioro ndaciarirwo jioro jioro ni ni kuria na ikuru na hau asa hena jioro ya ndenderu ini ndu gitagate ka ndenderu na banana ni hari jioro Hau ni hoda aciarirwo. Uguciarirwo thibitari kana muci. Ndaciarirwo thibitari ya Kiambu. Ho Kiambu. Kiambu Hospital. Na ngirerwo wega ngithomera Muthuru Secondary School. Primary apa ni kana primary. Ona ko ni hari nursery utwire. Nursery ndathomeire oku. Tondu tene gutiari atianga private. Ndathomeire oku Muthuru primary. Na nursery ngithomera oku ngicoka ngithie secondary. Gasarage ha gasarage isoka rungi gicenjio ngitorwo gitwe secondary onge no gicenjio wari mwaganu ndiari mwe moru na ndiari mwe ndiari mwe ndiari mwaga wathi wathire gitwe bi form ki the form 3 kire kia form 4 niguo ndakihirwo certificate ya form 4 na ngigikara uguo Kia pia mawira mapia sha. Ai, ndugithire muno Anita. Riu ri. Hai haha wikanini ri. Fafa wanyu ari umuoyo. Ndi muoyo. Egucoka na ni andutaga wira. Fafa ari mu carpenter munene. Okay. Carpenter munene. So ni aheagwo mawira maya ma contract ni athia ringi ona nja agaikara ringi ona wiki agacoka agacoka o guku riu kuu gagacarage gaka ehe kundu kungi ringi kuraihu ta nyatarwa nyaururu uko kuria murarerirwo no guku gacarage ni joro joro ino edenderu ndu ngiuga joro ndu ni maguciria ni ndu ndenderu joro hau banana okay gatagati ka ndenderu banana hau ni hari ni tukiuga ati reke tumite riri ni tumite ndenderu tondu ni andu mami ui muno ni getha tutikameherie meciria ni wakirirwo ota ciana cia kahinda kau o baba wanyu agikirutaga wira na mugakigia na tumaica tuthaka muno riu ri baba wanyu niwe wahurukire mbere Gugu dite nige da huruke. Ok, nie nida hikite, fafaki ake huruka.
ge fafakero ari mathiite kuria handu mburi akirio nida brother yakwa kihurira thimu akinjira tumutware thibitari tukimu nie ngiuma wira ini ngiambata mucii tukimutwara thibitari Nazarethi agithia ki admito agikoma kwari on Saturday aki admito Saturday agitida Sunday alikuwa Sunday utuko around saa 10 ni mukumenya niki kania korirwa thimu akirwo niki kana niki kana ni borio yari na thina ni food poisoning kana gukwirwa atia okay dagitari orio akiugagire ni appendix ayori aigire ni appendix tondu gwatwikite meterere dagitari mandi nigetha ekuki athijo no dakoreto dakinyirie mande we akwire Sunday utuko na hau mbere dakoreto agicomplain ni undu uriku kana uriku dakoragwo na thina ona munini no no ukoro ringi no yathuri ni mauga makona thina magakira tondu tutiyoi no no dakoreto complain tewe ate thina munene ndiraturwo kandire asa ona ndari yarwara ati akarwa ona ndari yarwara ati agakoma thibitari kana akarwara murimu asa ubu ki ukiare gukuo very sudden yeah ili kwa sudden to the experience aitege kuo yani kia mudu wa haku ni gi atuhutirie muno to nona mudu arwara Saturday kwa Sunday so ili kwa mbaya so hedio we wari o mugima ni mwari na ciana ciari nini wewe wakaigana kwanyu na mwicia na cigana okay ithu to ciari to turi atandatu aithi tu atano na mwanake umwe kamwe kau kai atiristi kai gogona wewe wakaigana nie ndi mwana wa gatagatini nduri wa mbere na nduri wa mwisho biha gatagatini so ni kwari tunini twatigirwo ka brother kanyu ni brother yanyu niwe munini kana ari mwena ari ni mukuru gukira brother niwe wari munini niwe mwisho fiu na baithatha tu no ni rate oh god yeah ni rate so yene ni hena kairitu kanini na brother yakwa na sister ngi na ni ndu no ngi na ngi munene yeah so hidi no fafara tutiga ri ni ka brother gaku kaigana atia kana ga sister kau gaku kanini kaigana atia ka sister kanini kuri mudu wathomaga ka sister kanini ka katiari kanini uguo batiari kanini no ali secondary kana ona ndathomaga ni arikitie ni ari ekirio etu akorirwe ka form 4 akorirwe ka form 4 okay so leo hau hatire mundu tungiuria ati ekomenyithia ati tondu matiakiria nini muno ni maramenya gikuo ni gikuo ni mwaki ni mwagitigwo ni ni baba ni tu ni mugukimuthika on ku ndenderu na riu ni kue ni mamu wanyu kuoya na rugendo rwa single mother toto fafa ni agitutiga ni akimurera haha ari na twana tutigitwo muci we already we muhiku asa othe matire ku hedio matire ku wiki toto ari ithwe twagi twa ni dare mu gwakwa acio mari bira so ndari na mwana ararugira hau asa okay na kemami ni agikaro wega tari na andu maramugia tiga wari agukinyanya mundu ini aratigirwa tukona ni ati agwikara gutiaga ko uguo na no moiguaga hapa na hapa na mugakimwire yumiririe riu ri na rurugendo rwa mwitu ri nigetha acoke atutige ri guko kuhana atia okay after twathika fafa ri mami nake ri ni aigure okay ni anyitirwo ni kia muno tondu na darizine mathikoini umirie fiu nigetha na ithwe tu umie tondu nona mundu uyu akwa dagike orimu na ni undu tutangire respectire na tutiari twae tuti experience tege ku thini wa family itu ndu nona mami umirie nigetha na ithwe tu umie tondu ithwe ni twaririre muno tondu rucio ni undu woka gafra no mami darire ona hanini kinya mathikoini to ne yumagia ni undu wa ciana ciake na nikyo juga ni wega gukwirirwo karira ni etho ndu cio ugathira so mami aga kurira to ikara ta wiki igiri ugu akiambia kurwara akiambia kunyitika no guo tutiamenya ni ki tukamutwara thibitari akerwo ndarenda na murimu ni guru twathiri ugu ugituika ati aikara tamii itano gwe nano gugutwika ena pressure
ugituika nie gutoro thibitari githimo ugituika ena sukari wow and diabetes a toro thibitari twageririe nie agerie gwikwo counseling ni ndagitari no ruwe gusiria onaga tondu ri baba ni areherire ri na baba mari ndugu muno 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 na mami witu ari murata wa ke ari murata wa baba wa hakuhi muno I think mami onire de kuhota guikara ehika matari na baba so akiona akiaga hu eh ni akoragwa akigieka muno ni kurigwa baba aramutigire niki riu twa mutwara thibitari ni gwariirio akaririo yakaiga ndareciria no wa murorokona ni areciria ani gwa twikire riu agitoro thibitari eko counseling agiko counseling na bado no areciria rithu tugikige na thina muno ni ndamuragia kai mamu riu niki ki urenda kurwaro tuthiu tutige ku akaiga we ndari kundu arathi no wa murorokona mundu we na meciria namo thini wa ngoro yake ndia gikiro counseling na tukiaririo na asi andu amuci makiaririo no ndagika ya muiso ni akuheo dawa eh ari kana akire nginya praise akendu agethutesa gasita insurance ni uni akinyire handu nginya dawa icio akirega kunywa akirega kunywa so we ni anogetio ni thi tondu wa my father so we erona ru kaba akuhiririe baba na ithu turageri kumuthaitha tuikare na tondu tutingiendire kumurus nona so agituika nie kunywa dawa nie gutheca cindano gutuika nie arega dawa tugakoraga nginya nie citete rukuruo riri rugu gutuika ru nginya sister yakwa no amuikaragirie nginya thibitari aheo rutha inuke riu ningi agacokio thibitari so ndangiahurukire nyumba atari murwaru tondu ru kiundu kiu angwiciria ni kiamugiire muno Oke, riu gone gwanda ya ni agugicoka agucoka hurukire ku mucii kana ni aguthi thibitari. Eh, dagika ya muiso ni watwikire akome thibitari Kiambu. Kiambu Hospital. Na Oke, kwari ki mathama yathaini mathai nyanya ini twari oha tukimuona. Sukari ugitwika no wa haiba muno. Agitwika theso ni cindano. Dagitari amuthesa cindano no kupasa pasi litumwiroreire nilikuwa hapo nilikuwa na mwangalia so nimepitia na jiguwa uri muno ni kuruza aciari akwa tikoragwo hari haguthu we so riu mami akihuruka matiganirie na dadi ndatinakatahe kahinda kaigana atia Oke matiganirie na kindu 2 years ya kidu 2 years ni hari tukukukukoi ingikorwo muthuri ucio ari murata we uguo ri ngwiciria kiundu kiu ni aremirwo ni kuhingiriria kiundu kiu na agaikaraga agiciragia muno ndeto ciake sawa riu ni mamia kipas ni mukumuthika o kuria kuri muthuri we utamuthikire na niyo na mama githiko ndiyoi ndiamenyire ura gwathire tondu Oke twathie mocarĩ twathi kumugira ri mo Oke kati Oke mukiigua ni mwaremwo ringi mukirigwo I'm sorry dear ati haguthu mwiroreri maya nimo maundu maria ndirakwira nigukoragwo kuri no ndu muritu mundu uria utari na muciari na we wi hau wi nake na nduri weciria uhoro wa ciana ici maundu maria cigeragira ringi ni magaga mundu mangira na nikio ndirakuririe atiriri kiandeini gia kanyanya ni mariukaga ho tukaria tukerana tukaririkanania na tukuririkanania kieha tukaririkania maundu mega maria makoragwo na aciari icio na ningĩ tuone ciana ici ciandigwa rĩ nĩ maundu mariku maya mageragĩra maundu macio maritũ matarĩ mũndũ mangĩrĩra niĩ nĩ ndĩndutĩire kĩanda-inĩ gĩa kanyanya tũkarĩrĩra ho tũkaria tũkaririkanania na nĩgetha tũhone twĩ hamwe ndũkaume hau reke tũigue atĩrĩrĩ after mom gũthikwo rĩ mũtũrĩre gũkorwo hana atĩa karibu tena Anita
wiyumiririe tondu wikiandeini gia kanyanya na no noguo uraigua ngoro yaku inyihanyihirwo no uriuma haha ugithekaga no uriuma haha na mitheko tondu gutire mundu uka kiandeini gia kanyanya akauma atari na mitheko ikereka ritu ria mbere ri ni tarirathi mwiroreri mwendwa ni tarirathira nigetha tuthie ikereka riu ringi ria keri tuigue uria maundu meguthie Anita ni mwathikana na nego kugia na githingithingi ehe ni athikwo guku kana ndeguthikwo guku kana maundu no sawa nguthikwo kawaida asa utia yeye na thina tondu kwa kiri kwa fafa kwa soso kuria mami yake ikite ya idikiru wega na tukirekia maundu wega na mugituika ciana cia ndigwa kumania na hau ndu kumagia hau ngai yake oya wira wake tondu ngai augaga niwe mwana wa ciana cia ndigwa na niwe acagurire icio na gutiri mundu ungi ungikwira undu tondu ngai niwe uwi gitumi na kuri mundu ndira interviewaga na aranjira atiriri ati ngai ekaga uria kwenda ona no akurute handu na mateke ngai tokorwo ona au buthuririe babanyu haraka haraka mamu wanyu haraka haraka nigetha egocage na inyui tondu riri indurakiona uria muoyo na no ukenete na wina ka family gaku no ukarakarera wega ya pole ni tondu wa hau tukinyite riu tareke nguria atiriri Anita katika hali ya hindi no mwatigwo muri ciana cia ndigwa ri namwe matigwo makiri wira na nyu ni mwagitigwo mukiri na kuria muri kuri mundu either wa itura wa family wa kanitha wa society wa naria kaundu ukaigwa kaundu kau ni gagutura no kauga atiriri ko waciari akwa mariho ndangeuga kaundu kau either wa family wa itura ki ni maragia na manaria kana rĩngĩ ũkanyitwo nĩ kaũndũ kenda mũndũ agũteithie tuge rĩngĩ nĩ mũndũ wa itũra kana mũndũ mũrata kana wa bamĩrĩ kana wa mũciĩ ũguo rĩu ũkamũkora ũkamwĩra ndĩ 1212 ndeithia hana kana njĩkĩrona rĩngĩ mũndũ ũcio egũcoka athiĩ wĩigue ndeto icio na mũndũ ũngĩ rĩu ũkaiga korwo nĩ mami wanyu wĩ muoyo rĩ ũthiĩ ũmũhe mathĩna mau ĩ mami wanyu ndangĩra mũndũ ũngĩ na twana ciana maũndũ na mami no ndarĩ akorwo akĩra mũndũ wa na nja no ũngĩcea maũndũ na mũrata kana rĩngĩ mũndũ ũngĩ wa na nja rĩ ũgũcikora nĩ ciheanirwo na kũu ũkaigua ũru ngoro no ndũrĩ ũndũ ũngĩka ũguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ mũciari wa mũndũ nĩ tuge nĩ nyina wa mũndũ kana nĩ mũciari waku nĩ wa bata makĩria ona kũrĩ tondũ no menya wĩna andũ aingĩ wĩna aunties wĩna uncles wĩna ya andũ acio othe atumia a brother cia baba wanyu no nyina wa mũndũ mũciari waku ũrĩa waku ũngithirie nĩ wa bata makĩria gũtirĩ kĩndũ kĩa bata thĩ ĩno ta mami wa mũndũ either ona nĩ njĩraga arata akwa rĩmwe mũndũ wĩna mami wao amũhe gĩtĩo na amwende mũno makĩria na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ ona time agathiĩ gũcerera mũciari wake tondũ ithuĩ tũtirĩ na aciari na no twende gũkorwo twĩnao tondũ rĩngĩ nĩ gũtigagwo gũgakorwo kwĩna Mother's Day rĩu niĩ ithuĩ tũyũragia tũngĩra ũ ũgacoka kũndũ kũnene mũno rĩngĩ rĩu woyaga mbica ya mũciari rĩngĩ tuge ongorwo nĩ ta handũ ta ũkamĩcuria mũrango-inĩ kana gwaku nyũmba ũga rĩu ũkamũhicĩra Mother's Day njega o harĩa ũngĩrĩ na mũciari rĩ ũngĩthiĩre ũhicĩre mũciari ũcio Happy Mother's Day koguo mũndũ ũrĩa wĩna mũciari wake muoyo gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta mũciari gũtirĩ kĩndũ gĩthĩno gĩ bata ta mũciari nĩ tũiguaga ũru mũno ngoro nĩ gũkorwo tũtirĩ na aciari tũiguaga ũru mũno no rĩu gũtirĩ ũndũ mũngĩka tũtingĩka ũndũ tondũ no na ngai ĩkaga nake ũrĩa ekwenda ngai ĩkaga ũndũ na gĩtũmi na nĩ atũmenyereire na nĩ atũmenyagĩrĩra wathikũrwo nĩ hinya agakũhe thayũ rĩu rĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ndanahonjia andũ na makanjĩra atĩrĩrĩ intervini ĩyo ĩno atĩ ona tarĩu ciama ici ciĩkagwo cia gũthiĩ kuona aciari cia kuona aciari rĩngĩ ndũrĩ na cũcũ kana rĩngĩ ona wĩnake na wĩna andũ ũngĩtwarĩra no nĩ wĩiguaga ndũrenda
we uri we kora hau kuigwa ati ni ndikwenda kia magikigia aciari tondu ni madiri na mami uri wa nyungithirie ni nyingi muno ciana njuria ciarata ningi oki kirari kia magia kawaida ya mugacoka mukoiga ru twambiriri guthi kuona aciari ni ni kuma nyumaga tondu tingithii kuona mundu ndi kiona mundu ungihana ingihanania na mami mau kana aciari akwa ndingihota ni ngidimeraga ndikwenda no rege moduni ona he ri twathiaga kuona aciari ni ngarira handu hangene kuria twathie ngarira ya toni rona aciari ni cinda kaiga kai koro ina kinya handu nginya ru ngaboco nyume nyinoke tondu ru ndira hota gukitiria so ni ndiru ndiro meciria makwa ndiro ta twi kwi mami ona ya te kwi my parents so ni ngare mono gukitiria ngauma ngathi tareke nguria tiriri we no uria tiriri ciana cia ndigwa ri andu matigage gwikamba maundu macio makiria makendaga gukuria ciana cia ndigwa keheri-ini kana ni makwenda maundu macio we no uge uguo handu ha kugarura kia moro rimwe ri kaba makamba mukamba kwirana ako kiama ni gia kuruta mbeca iko kiri kia mbeca no nyende merane okay ni kuri meranaga no riu we Reke no uremo ne kuma no ru kaliwo ukumatwara ku kana no uremo ne guthina mbere kana ukakorwo uri okiamaine ruya mathi kuri aciari ri no moke gwaku handu hamathie kwa tondu nduri na aciari ri no moke gwaku gutwike tari weru ni kiama gia kawaida tondu ndukire na handu ngitwara aciari aku aya weri cucu wanyu ri amiena yeri meho asa gutire weho wa kogwo riu hatire na mundu ungenyitirira hari we uguo mathiete mbere ya aciari aku kana macokire guthutha aciari aku eri magithie ri ni magutigire cucu na umwe cucu ito wa mami tuthia mukorire mami atuheaga uhoro cucu ito wa baba ni twamukorire akuire turi o tunini o akuire muri so aciari magithie ri matina mutigira cucu na umwe okay sawa sawa riu ri no tuthiite wega na ni wega ni tondu turaigwa no na maithori macio rarira ri ni mega tondu nawe ukumiririo ngi wi hau ringi watigirwe kanini na maundu macio ni makoragwo me mega tondu ni uraririkana na ni uragia na kuririkana nduri wate riri nduri wate kunyitana kuu gwaku na mami wanyu mundu akira ni kuonanagia uguo ndina kindu gia kingi ngwenda gukuria hindi iria tondu we ni watwira ni ukoretwo kihiko-ini ni kuri undu uhanaga ta mundu uria wakuhikitie ni ari na aciari ena aciari ethe okay ni wonaga ta kuri kaundu gokaga mundu akahana ta we tondu utari na muciari ri kuri kaundu uranyarirwo kuri kaundu uranyararwo kana kuri kana hihi no inyu mukoragwo ringi mwana wa ndigwa ekwo kaundu kwanini akarakara kinya hatari gitumi he hakinya ru hau muciari akorwo ndari ho nyakoo kwina mathina ups and down tondu ringi taru ni tuge for example ya ni example na nini muthuri wakwa ndari na muthuri wari na tugicoka tugitigana mari ndugu muno na aciari akwa me muoyo no gwakinya ni hindi iria my parent makpacire ri muthuri ucio ngiona ni ambiriria tu maundu ni niambia haro niambia guko tuko niambia nginya kurara nja yani ndaragukua ta mundu wi mwanure nginya haro wi mwanure oka nyumba wa muri undu ni makofi niona ni ndikire mahaha ni ndikire ma ndaguthirwo kofi ngifiririka ngigwathi nginya oku ndoirwo ngitoro thibitari ndeiguagira thibitari te kuigwo ni kofi hindi iyo ni muthuri ni oka rucini wa muri urariku aufiririkia kofi ona thana gikwira ona ari kohenia gikwira nyuma hana kana gikwira witikie kana ore asa asa muthuri ni agiririo ni gukua mutumia wake to ni kuma aciari akwa kwa makua muthuri ucio ni yani ni athinikanirie muno undu ona ndaigure ngoro yakwa uru na ngira ngai ona ni ndamuragia tondu my father agikua ni amwitire na akimwira amutigira aciari ciana icio mathereme
rune damuragia tiriri wariganirwo cigo cia muciari wakwa e muoyo agikwira ni agutigira family ona ni betire azira mundu muku mundu akwa ni ora azira urazira mundu muku na mundu akwa ni ora cigo cia baba nyene ni agikwire ni ni ciake no anyita riu karigwa tiriri yes ni mai we na ciarie ri ni akwira mundu muku wakwa ni ora ni na ni ngwika atia na ndina ciana ni ngugikwa Nyeri sweet muthuri ucio ni athinikanirie muno na haro udaria cha yukurara kinyanja tara kinyanja ndathibira akainuka tene mbere yakwa agoka kahinga murango ngamwira ahingurira ngamuthaitha ciana ciakwa cikaririra nyumba cikanoga cigakoma niye ngaheo kwa gukoma ni neighbors nimo ni da ni taigwa nginya tho ni kuhoya kwa gukoma tondu ringi urahoya toro muthiru cio noke na hindi urahoya toro na rucio karoka wira ria tene na wira uri uraruta ri ta wira ni uri rutaga wira uriku ni ndutaga wira wa beauty ndutaga wira wa saloon no ni ndambite kwandikwo supermarket na unfortunately ni da okay dali na fata fio na wira tondu hakinyite handu tondu twarutithanagia wira na muthuri wakwa handu hamwe ngona ni turahitania muno ni gukorwo twi hamwe nake riu nie ngauga nyambe ndimweherere thie supermarket kana jethe handu side hustle nigetha tukorwo turore kana ni tugukikeheria maundu maya ongorwo turahitania ni gutindania haya ni dali da uria supermarket ni doiro Maxi si akwa ni si agitikiritie yo supermarket ingi ruta no ndainukaga hwaini muthuri ucio akanuma angoraga nginya supermarket da ndikitwo raini ni kuruga maraini ni atago shelf stalkers yes anyonaga eja akanjuthiriria ni ndigukimuona tondu nona we niwe wija ni ndikiri wirainini akanjuthiriria eja akanyona akainuka mbere ainuka mbere guthia hinge murango ni dararaga cha dararaga sina siakwa siararaga ikirira mwana ucio nginya ndegukoma rucine niguo muthuri araima agithiwira niguo ndiraingira nyumba kiroko riu ni kwambiriri kuhariri ciana ni kwambiriri kwihariria kana ni ciana ithie cukuru kana ithie wira na wira ucio ndungitira tondu nginya gucararo wira ucio uheago suspension so gakihinyiriria muno ngihinyiriria muno hindi no mami ito ni atutigite mami ito hindi yo ni atutigite na nikio ndironio maundu maya mothe tondu ona riu no kuhanga ndirageri kuhanga nigetha riu ngirere ciana tondu muthuri ona hakinyire handu akinjira ona ndegucoka guthomithia ciana na ndegucoka kuhe nginya mbia tondu ni ona ni nguhota kwihania riu ni ngikimwira ni sawa riu mwacemania kiroko akiuma nawe kuingira gukwira atia ona ni ndangi kwariria we ni hariria na uma na ringi we ni guka rucine gugikia no ndareto muri kiurie we wa mawira na we ma maundu ini make e guka rucine gugikia o kany rucine gugikia ugerie wage kumuhingurira murango kana guthoguthe murango maita meri aingire yo nyumba kana ingira tha ithatu cia hwaini kuma tha icio ithatu mutingikoma ni haro nyumba mukuraga mugitengerania nyumba ngima ciana irari kiuria ni nini nginya hakinyire handu mwana wakwa kinjuria bamukwani hau nanga kwenu bamusikwa shoshoni kwenu no ruma no ndaramenya urakiriri tondu ri na ciari tondu riu kuria nduithie gwa cucu ona wathie gwa cucu gutire mundu wiku urakunyita gutire mundu ugukonie kuu gutire mundu wina wira waku kuu ona omena ciana ciao riu mwana ucio riu ndaramenya urarega guthie gwa cucu niki Kau ni kulira riu. Riu ngarigwo ni ati. Ni ndaikaraga ngarira ngarigwo mwathani kai. Kawariganiirwo ni niĩ. No hangĩkinyire handu ngĩoya ikinya ngiuma. Ngiuma ngĩmũtiga. Tondu hakinyire handu ngĩona this is too much na mwana wakwa ndĩraherithia. Ciana ciakwa nĩ cio ikũrwara. Othu ndakĩrĩ na ulcers. Ndarĩ mũrwaru ulcers. No ndagaire kuo. Nĩ ndaumire na mũrimũ. No nĩ njĩra Ngai. Akahonia muthenya wa mithenya na nithia wa ugathira ona ringi ugakorwo ringi ndureciria tondu ringi ni wikoraga ringi ni wina arata maragu kuiguithia magakwariria maundu mega ugatheka ugakora ni tigire gwiciria no ru hindi wakora ni ureciria muno ugakora ni ucokereirwo ni maundu kaigua ringi ni uiguire ruo
no ngai no we honagia mundu niguo na riu ri hindi no murathinania nake uguo ri ni urera aciari ake tondu aciari ake makiriho eh ndameraga na ona ni ndirikanaga ni terire mamu wao hindi ngitwari gucera gicagi kimura riu mari riu mundu ri wakwa ri tukumweka atia matondu riu ni ndirona ta egucenjia mamu wake njira ukumiriria e ona ngoro agacenjia e mukuru ri no no sawa ukumiriria ona cenjia no sawa ni ruti murama thini mandi tikihota kumiriri tondu ino haro ni ngiru na nini gutiga twana twako na mateso macio ni maingi ma kuraraga nja na kuraraga na ndungihota twana twako to na ndaraguteithia ndu mathina maingi hoguo na ngona aciari acio ri maiguite maiguaga maigu maiguwa mwana wao of course eh yana geria kayo maiguwa mwana wao to nie na ngiameririe ati amatia korwo na bata nani na uria muciari onaga mwana nia mwana ni arora haha kamura ni hau ni urahitia acio sa tondu korwo ni manyitirire muci ucio wakwa ona nginya thai cio ngiri oho no no wega tondu ringi ngai ndathimire ku niguo riu ri hau ni wauga wega muno weri ni makuona tatareka u kana ringi na makona ni areka uru na makamuohera no we ungihitia wike kaundu kanini uguo we nduri na mundu dwagiru ni gwikwa ni kuhitia so uguo niguo ni njiguite andu ingi aria maroka kiandeini ni maraguo uguo na riu no uge atiriri gukorwo utari na muciari ri no gukorwo ni gwacungiririe onawe kuhana toranyararwo kurahana torathinikanio torahuthio eh ni manyendete muno aciari acio no ru hindi ria aciari kwa ma pasire makihana ta mandekia ru makinyita mwana wao tondu thutha ucio ni acokire brother yao agikua akua muthuri ucio ni ahikaniririe ucio ru wari wakwa ni ahikaniririe na ni athigithite na mutumia wake giria mathiko kuguo ru aya aciari ake mari na bata na mutumia ucio wahikirio ru nio na mationaga hana kindu no ni ndathite mathiko ma brother yake tondu ari murata wakwa so ndiari no wathire ni ndathire mathiko ni ndiari no ndungi tondu na mutumia wa muthuri ucio ari murata wakwa kugu ni ndiari no ndungi ru hindi ndathire niguo ndamenyire ni ara ni ahikanirie na gi move on na yo gi move on okay ni re da ni ngirisa move on ne kuga tiriri onawe ri ndurategemea kirie nakio uurategemea moko maku ni ni ndamuvire on tondu nona ni ngirire ciana ngenete no githie na twana twaku twana twako ngoro ngitigira mundu asa muge ko na tiga twana ngoro na tu ndireragira ukahora ngai nake ni ateithagia mundu haya riu ri aciari aku matana thi matana huruka ri ni akite kwanyu ya mundu akiugaga ti ni mutumia wakwa ni ndathie kwao kuracia kana Eh ni okay tora mundu athia kuga ni athite kuga uguo na riu muga kimenyeka ni mwakoro mutu no ti kuracia kuria kuracia asa asa darasi ti no ni athite kuga no ni wonaga takoro aciari aku mari muoyo ri o uguo gauga ri toko na riu ni angiathite kuracia ikoro aciari akwa ni maikarire muoyo ri ndoi ambiriirie gucenjia aciari akwa mapas so ona ne gukorwo ni angirikitie maundu mothe no ru no nonire ndiri na power tondu ndiri na aciari ni uri ngurie kiuria ngukuritie na ndiri kana ni ugicokirie uria tukiuragia ri kwanauga itura andu a mucii na uri mekumuyukia ati ni maramuyukia ati u ni mwana wa jenga witu uratigirwo ni mukuyukio kaundu karia kana ona koro ndu gutwira in details tondu icio ni ndeto cia family ri uria mwaikarire thutha uguo na uria mwaikarite kinya riu ri ni muonaga korwo aciari aku meho noguo mungiikarite kuringana na situation iria mwikuo asa ni gwacenjirie muno gwacenjirie muno ni mukuona gutiri uria koro baba eho ko mami eho gutingiri uguo wacenjirie muno okay sawa riu hindi ria mwaigua ati andu ni marainuka
twana corona we hindi imwe ugithondeka njuire no ngwa corona gwa kinya Christmas hindi ria gwa kinya ati andu ni marainuka kwa ogicagire ni ndu ri kukaga thini wa mesidia maku kani ati guiguaga tihua oru muno tondu ru ndikiona gwa guthie ru ni andu mathia makandigo o nyumba ikiona ni njaga ciana ngacitwara handu ikisigathake kana sikerorere kana ringi sigatuswim nigetha yani ona ni nyone ta ndirathiite gicagi no ru no na iyo tiguo wendi wakwa ah good no tuthiete wega mwiroreri na no uraigua rugano rwa Anita na kuringana na uria tuthathie tuki interview aga andu ka tugithikagiriria ciana cia ndigwa gukorwo wina muciari ne security imwe nene muno na ni undu mundu eteyagira muno tondu ni turaigua ihiko nyingi relationship nyingi ni aciane cia ndigwa ni iratwira ni ithukaga kahinda kara watigwo ni muciari ukona ta wahuthio kaundu kariho tondu nduri na mundu wa kumwira so no tuthiite na mbere thinambere na guthikiriria rugano ruru Anita na ni njui kuri ociuria ingi tukumenya kwa maundu maingi tukumenya kuri ociuria nyingi tukumuria nigetha tuthie tukiranaga we na niĩ twina aciari tutingimenya ni tondu ithie turi na aciari no kindu kiria kiega na kiagoro ta muciari mundu amenyaga hindi iria atariho Anita ungira mundu wina muciari atia kahinda-ini gaka ena muciari wake ona akorwo ni mukuru ona akorwo ni ena wathe ungimwira atia niĩ no njĩre mundu wothe wina muciari wake amuhe gĩtĩo wambere wambe uhe muciari gĩtĩo no umume mbia no umume irio cia kũrĩa no no umuhe gĩtĩo na kĩrĩa wĩnakĩo ũkamũteithagia nakĩo tondu mundu uria utari na muciari oragia na ari korwo na muciari ucio utire kindu gia bata ta muciari ana kana ni kionje tondu aitu ni turagia na ari korwo ni guthua arathua muonage hau ona kaba mucenjagie nginya nguo ukamuthambia no muonage muoyo tondu ni kuri gitiyo koragwo kiho muciari wa mundu e muoyo na muciari wa mundu akua ni hari kinyararo giukaga ndimenyaga ni kiyo na kuona kuoneka yani ta gutari undu hana kugo no njire mundu wothe wina muciari muhe aciari anyu gitiyo muno na mumamenyere na mumamende ona mundu ria utainuka ko gicagi wiheage muthenya umwe ukainuka gicagi ukona muciari ona ngoro ni cukari nuthu mutigire muciari ucio ne ni wa muona kono ngoro ndu na kindu gia kumuhe thie akuone tuone no amuone aigwe ngoro igane ike ngoro yake kene ni muri mutwarana gatia ciana ni ikuragia kaundu kuhusu muciari ni majuragia ne na ligio na makauga no mede kumuona no rungamera mau ni maundu matangihotekeka tondu ringi monaga taru ringi maria nini monaga tari kumahenio mahenagi taru nona taru gaka kanini gati amenyire gati ona gati moi gati moi gakorire matari ho so ni karigagwo riu ri mamu ni gutuhenia tuhenagia ri kana niki ugakora ringi ni marakuria no ni mathiaga ugwo makamenya akimenya gukwe ni kuga atia mamenyagira tondu ringi ona ni muguthi mathiko kwa mundu ukamera cucu alithi kwa hivi so mundu athiko ndakone karingi okay alafu ri ni makuragia uhoro wa baba wao ni maiguaga mena bitterness mana juria tondu taru onaga kaka nini twaima gwa baba wao onaga kare kanene ni kare na stress muno tondu ti undu aramenyerete guikara ati atari na baba na ru ni ona ni ambiriria muturire ungi ni majuragia muno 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 makajuria riu we mama kwa nini dadi hatusaidii? Kwa nini dadi hawezi kaa na sisi? Kwa nini dadi alioa? Rĩu magakorwo yani marakũria ciũria different tondũ na hĩndĩ ĩyo twathiĩ mathiko nĩ manjũririe mamu ũyũ nĩ bibi ya dadi? Rĩu ngĩmera nĩ ũkũmatarĩria one two tondũ mwana nĩ mwana nĩ akĩneneha nĩ aka nyakũmenya na tondũ kairĩtu gaka gaku ka nĩ kanenanene gaka gakũrũ nĩ kanene rĩ nĩ makinyaga handũ taru nĩ kanene kinya gũgũkĩra kinya kĩmwĩrĩ na nĩ kogĩ no gagĩkinyĩte handũ na gũtuĩka mwana wa mũndũ ndagimagaraga no mwana rĩ na rĩu nĩ amenyaga nĩ atĩa gwathire rĩ
ni okay ni goretwo dina andu angi meka interview na ngaigwa makiuga ati ciana ciona ndimeraga mam usipate stress ono ngiuka igwa gikwira ati ati mwana wake ni aramwira ati ukipata mtu olewa ni mukinyaga handu mukaria na kaitu karaga kuka kurugeta gwatia koi ni mukira mukaria na kega kwira na mami usi ukipata mtu ata olewa kana gaka ku encourage guthie ikeno ine nigetha uriganirwo ni maundu maingi Eh, na dinyo bale gide na ma stress ma kwa kana lege weekends. Mhm. Mano vya kona no inu katene mono. Eh, akona no inu katene mono. Ah, kuria ma mkwani leo uwezi enda kwa marafiki. Mhm. Ona? Ruhu mano se neda tareda, ni ale dayani utagamke. Mhm. Tondu ni ale liwa terere, kwani kigeto mama mu inu ketene ogu, kugo nake ni kugia stress ya kali gwa terere. Kai mama mu itwe na stress, kugo rimwe ri ni akuragia akakwira mama. Ama mam noru mwana wakwa ni ndu wa maundu mara ndagereirio ndangienda ohike ndangienda ahike okay no ende ahike no ni ajiraga mam chague mtu hata kuchapa kama ni baba tutamuita baba yetu bwana yako akuoe usitafute mwenye atakuchapa kimura mudu ndamenya mudu ni ekukuhura ni ndu ukaga tondu na ungiona muthuri umenye ni agakuhura muthenyo no mwe ndungihika ndungihika nebuo so ona ono mahanda ya tabara kuigwira eh metha muno metha muno ni majira ya adwari othe tu magereire kiandeine giki ri na mana thie kihikoine makauma ri ni matwiraga ona aku no makwiraga ati ni wega ni makuiguagira tha makona twara boeka makona ta makakuiguira tha ni uramarera na ringi ithe ndaramateithia So leure kwa kahinda gaka ri ni atia uguo utangienda uririkanaga tu umwe ona koroma mayo ya mama gutigire ukire ukihikoini kana uri mundu mugima wina twana twaku ni atia uguo utangienda ciana ciaku igerere we wanagerera wi mwana wa ndigwa muri uiguaga wi muri tu muno okay Nye dikeda mwana wa mudungi. Kana mwana waku. Kana mwana wakwa akagerera maundu maria ndanagerera taru ugu ndatigirwo ndike ikoine. Na good. Taru ugu ndatigirwo ndike ikoine ri. Gicoka gicenjio rimwe. Dikeda mudungi akagerera tondu ni kuri andu me maundu maingi muno. No nie wakwa ni ndaiguire uru muno. Ni gutigwo ndike ikoine handu ndinyitireire. Nita nyumba ino ethi imomoretwo biguru na biguru ru ukugwa na ndukwihariririe ru ni ndafacanirio thio guo kugo ndingienda mundu ngi agekugundekirwo na nijiguaga uru muno na ngoro yakwa ngaigwa uru muno tondu aciari yakwa korwo ndatigitwo gwitu mucii ningiahotire kwibanga no ru ndatigitwo kwi muthuri na nie na ndatuurite ndimwirite guku nikuo ngenjerwo ngui akanjira ndamwonete utuku dimo imuthenya kuguo nie nyumaga rethi kuria nguthie no nake ngai wa ciana ciandigwa nia tuteithagia tondu haria ikagio tigweho tigwegoaga no na gutuikona mundu ni akinyagirirwo ni hindi ukagathayo no ukagagikeno waririkana riu ukona mutumia kana mwana wa ndigwa ni aragika muno maundu-ini mangi na ndari mundu angicia nake tondu nie na andu mudu abroti dikimura maundu mara ndiragerera ngikata kumwira tondu na kena make na ni agukuthekerera ona no andeithie na thia kanya ni kena ku na ni uthuire muno ukira mundu ndu waku agacoka ni ona ni aga guguteithia na acokere mundu ungi ni uigua wathinikana muno so ni tukiraga na maundu maingi muno ngora okay na gorie kiuria kingire nuwa muthuri waku ni nyahikanirie so ni kuonania riu ri we ungita atia separated single kada ungita atia ri tadikiria no okay we na right no wede kudikiria kana no uge mundu kwenda kumenya kuhurire thimu we ungiuga atia we weu ni no data single good no data single tondu dikire na mundu yeah no ria wari ho ni yahikanirie okay sawa sawa mwiroreri urakeigua mundu ni single haha mundu ri na ndo ingi tukaga haha na mundu ugari single ri gutiri mundu wendete gugakue single ni ma gutiri mundu wendete akaingirio irima e wiki ature na heho ino
na digana ogego hau hadigana buno hau hau hadigana ni hoye naki ni hoye naki eh tondu ni nu mundu akirio mundu na mundu ti muraita yes ari ureke tugicoke karugano ini kare ka mami hidiria twaturite watwa mwaturite na mamu wanyu ri niki kiumuiguaga ati mamu wanyu ni kuruga mugakena na kinya no wire kaite tukarataga ku umuthiri turaruga kina niki kiu mamu wanyu arugaga mukaigwa ni mukenete muno tondu gitiari kioneki he gurito ithu ni safasi safasi eh mami ona agikanda ka mbere yo wabirie kurira kiria dalili ile ya muonagia ati mami umuthi hata kuruga safasi tondu na aciari hindi yo matiugaga ati kani araruga muonaga ka mukaundu ni kaundu kariko kau agutuma kwangania kawe ruguyo good ukawe tiki ugathie ringi ngoro mukuruga safasi na twarugaga na ngu muthe mune ngu oh, kamenya umuthiri umuthi turitiraruga kiria turarugite hindi tikindu gya kawaida ya ni kenaga mwiroreri tondu mundu wothe augaga ni hari kaundu kare gatumaga mamenye ati umuthi ni gwa safasi thio kahoerugio thie unaigo kaundu kau riu agagicigaragaria aka kigaragaria aya aka kakagaria ewa keri ru kambiririe ru ringi ni tuge ni utuko tondu muno muno tene ndu mede ehh ciandu gabo tuko tondu ciandu gwa muthenya ri itingirika tondu mundu nu arigera hau tondu ru andu a neighbor ni mekugera maigwe muruke na ni mona utuko gutire mundu ya mundu egwake ri ndu ukambia gwicongithia ukiriritagia hau ukaheo kamwe ringi na ni uko akuheo guthu Ogakena seria hiyo rugano rwarumaga kuri uyu andu ari othe twikite interview rugano rwahanaga oro uguo ugaikara hau kamuisori ugakiheo ukariro hau nigetha ndukamenyeke ni bari yako gathiu kaiga ndirite ni watwara rugio kiga twara rugio ona rurohio kanyitagwo na karatathi eni ugagitwara ni ni wari aga safasi gaku kana twiri ugatwara rugio ndugia hairo twire tondu nake na ciana nyingite ke tikagira aya riu ri arafu ri kuri kaundu kangigathiaga katika hali ya kuhoya rugio tondu ringi rwathiaga itura igima rugio ru kuhoya no ri ni ukia korire ati kurero nyina wangania arugaga na maguta ma ngondu ucio ni uri ka ati uririgia so ni gwakoragwo na tu eh gutiagago guo gutiagago guo tondu no na ringi andu makoragwo mati meno tigani he mundu kuruga na maya he mundu kuruga na maya na ni kuri kwaringanaga no ria mundu ara ni mungi murugite na mairia ithwi kuri hindi twarugaga na mairia iria rikarutwo kirimu kiu kirimu kiu kikarutwo gikarutwo gikaigwo gigatuika maguta itu ni twekoraga hau nyi mone kora mukiruga na matiga mangi kana no maria makoragwo mari maki ti mama kwenyura eh mama kwenyura mari koragwo karatathi eh mama thimagwo no mau ni mojo ya so sia pone sia mukaga wega fiu sia lete kono koro ni makwenyura ri eh dai si ri makwenyura tutimona ona muturi wa hedi odio niki wakoragwo wi mutungu wi na wi utari muhinyu no ri ukafagara gakire kuo ko mamu anyu ari ku hinde no ngicibira I agigabira na niguo ihuthu na niguo sikire huthu so riu ma ni twakena ni tondu wa gukigera rugendo ini ru na rugakorwo ri rugendo rwega na ni rugendo ruritu hari inywe ni twakenya muno ni gukumenya Anita tondu tugikuya ro uguo muthondekani njoriwa wa tuswire mumenyereri wa ngothi ciakuia no tutikire twagikumenya jani yaku ya gukorwo wi mwena wa ndigwa na riu tondu ni twarie maundu macio mothe na wauga sasa kwa hivi sasa uko single no wende mundu okay ndingithura gutire mundu thuire kwendwo tondu na hindi iyo ngihinyiriria maundu mau mothe ndehinyagiriria ni mucindendaga na riu tondu ni kwaremire ri ngai angihe ongi ri
mwega ngai ahe muthuri wakwa mwega ahe mundu ri ngirega hau neho tuli mwirore mundu utire mundu wendaga gakuwa wiki utire mundu wendaga utire mundu tendete kuwendwo ona ehinyagiriria tondu eciragia mundu ni amwendete aciari ake mehera akimuonia true colors haya ndina kiuria kingi ngukuria tondu haha ha na andu milioni ciganona matangithura na ugwitanio nawe na nduri urakura utire hari mundu ungienda guciarirwo nyina kana guciarirwo ithe mari maciaro ma wendo riu ri kuri kiundu giki kirahitukirio kia LGBTQ atumia mahiki atumia arume mahiki arume riu wewe wa mwena uriku nigetho na mundu agi nigetho kiheana namba mundu amenye uri ari kwaragiria ri wewe wa mwena uriku okay nie ucio ni ndirona ni waganu ucio ni waganu muthu waganu muru confio nie ngoro ni muthuri na mutumia ni sawa ngoro ni mutumia na mutumia asa muthuri na muthuri asa kugo ni njoi ni waganu so wewe mwena uri wobirwo ni ngai nie ndi mwena wako bone ngai ni mutumia wa muthuri fulani Adamu na Hawa Adamu na Hawa Ibrahimu na Sara ndirenda uhoro ucio wa kuina muru asa kuina muru asa ni kuni na muru muthuri ugo aria marenda kuhurana beyo yaku makumenye makiria akorwa ri muhiriga wa Ibrahimu ni ndukwenda kwiragwo hi my sweetheart I love you ugicoka kurora ni mundu ni mundu wa muhiriga waku asa muiritu ndakajethe asa mundu wa jandaga gwethe mundu wa jandaka ikunjetha leke jethe ni mundu rume hau hakiri hathaka riu ri twire wiro uri urutaga ni ngoro de beautician ndoteka tujwire ndwara utiyo maira tamau ya ukora guku ngoro rwaka Rocker Center. Okay. Ni wena thina wa kuheana namba ciaku nigetha mundu ngienda umuthondeke tondu ni uthondekaga andu wega ni uthondekaga na ngaikara de smart edu ukiheana namba nigetha mundu ngienda gukumenya makiria. Namba no heane? Iya. No heane ra ina Mpesa. Namba yakwa ni 0721 383 091 shokera 0721 38 91 ya marito makuruta atia mekuruta anjenga hau ni hathaka aga na ndwa kahinda kaguo ri tiga ri thiku ici ri ni mendaga muno horo wa hari ha muciari ri kwa kwitani na baba anyuitanio na ya Ono wikarete tu miaka tu tuothe ri wekoraga karia ga muciari ka baba nganika nika harika undu kahitaga differently ona korona twetikirie twetanagio na aciari itu ri riu tigaru mundu ni akihika ugacenjia gibandu getanio na muthuri ri no ngene mundu agitanio na muciari uti mundu tangienda na gutikoragwo kuri kurigiririe no witanio na muciari waku kahinda karia gothe ukwenda na wenda gukiongerera muthuri wiki atia ukiongerere hau ugetagwo anjenga joroge chege whatever okay thank you muno mwiroreri na nitwakena muno ni tondu wa muiritu uyu murata witu ugwitwo Anita na ni agereire maingi na ni akoretwo ri mwana wa ndigwa so ni akanywirire na ni oikerita na wewe ndikurehagira every weekend ni ndikurekagiriria Saturday or Sunday ngakurekereria rugano orwa mundu tukaigwa ciana ici citu cia ndigwa maundu maria cikwenda akorwo wi hakuhe na haha rwaka mu support oka aguthondeke njwiri ukamwaranirie nawe wi hau na ni urenda gukoment na ni urenda gukoment undu negative ndakwira weigire tondu andu aya marenda wendo marenda guthikiririo marenda kuonio atiriri muturire ona hatari aciari ri no guthie na mbere tondu ni uwi mangiikara magithinagio no ma sink into depression no ngai ni mwega tondu ni athiite na mbere na kumarora so tuikare ro hau thie na mbere na go subscribe thie na mbere na go share na comment very positive ni gututeithia muno thĩinĩ wa YouTube ya Kanyanya kĩanda-inĩ gĩa Kanyanya. Bye bye.
tucemanie hindi wengi.